we kunyitanite wegata wega oria mukiyi mutumia wa bere wa muini wegatu ugwitwo muigai wa Njoroge uria uyo tanyakia bi Jerry wa muigai dane kinya uthonini wa muirwe nyakia buri Queen Stacy kuria deya meto kainike abu county na riu Jerry mwenyewe ni yumiritie na agatheria wega gitumikiu na itana bagogutamburukiria ndeto sararuku uhoro gitau reke guririkani ate riu ukienda kugura airtime ya Safaricom Airtel kana Telkom turahuthira Mpesa hau hali pana Mpesa ugathi pay bill ukamimida business number 136136 wetio account ikira namba yaku ya thimu amount iri ikira muigana wa credit kiria ukwenda wekira pini yaku uga confirm ati uragura kuma gwa tu bonge plus hau ukamukira airtime yaku haraka upesi na ugikorwo dore kashi Mpesa ini yakuri duka make amu no freezer airtime na oho ugigia gathina ogothe ukigura tuma message iria Mpesa megugucokeria watuma besa kwi number 456 wamukire uteithio hapo na utugata uyu ni watuhu durarihio ona key riu Jerry aragirire imwe kwa imwe rurenda-ini rwake rwa Facebook na aragitamburukia mutamburuko wa mohoro arauga ati wega ati aragire guthii tondu wa itumi isi ati tondu we mwene already ni muracirie na agatinirio kiande koguo ndangigiria ruracio ruthie na mbere ninge ona ati Stacy ahikirio ni muigai tene muno miaka kindu 13 mihetuku na koguo uhoro ucio ona ni watigiria kumuturaga amu ucio ni uhoro susu ni mukuru muno na orio kana Stacy ni athire uthoni wa Kerry Jerry aroiga atiriria we ahikaga ati ona Stacy dahikitio amu kwari tene muno kuona we ahikirio ni muigai miaka 20 mithiru amuona akihika doete kifande oire kwa muthuriwe amuona maritwa make kifande iniri we etagwo Jerry wa muigai Jerry oho agatitirithia ati kuona uthoni ucio durari wake urari wa nyakia buri dana tidirira naguo we arakioire kamweke kau guthie gwitorira kuria vika ena ma girlfriends make igaka ka video kawe na uririkane kugura airtime ya Safaricom Airtel kana Telkom ukihuthira pay bill ya 136136 no gikoro duri kashi Mpesa ine ya kuri dukamake amu no freezer airtime na oho ugigia gathina ogo the ukigura tuma message ile Mpesa megugucokeria watuma besa kwi namba 456 wamukire uteithio hapo na utugata uyu ni watuhu durarihio ona key ukwenda rulacio ya mwiriguo acha dinathie ami si anti uthoni ona ni ndimugure na ngatinirio kiende koguo ndikigiria mundu uri ungiagurwo ni uru muno mwiru ucio wakwa nyakia buri ucio wakwa ri kwiciria akoretwo ahikite uyu ni mwaka akaigana zeri 12 miaka 12 oya kaiwe muguruki we wetwe ni onda kuga ni no ndirio ni undu mwaka wa mbere ginya wa 12 seriously ona inyu ona mwana ndakiumagara ngai agagithia gatiga gukuruma mundu maria wonaga magitindirira ngoro ya mundu tondu ni kurega uregete kurekia tondu inyu mukire haha mugiuka ati mwaka kunjira pole ati ni muromiriria ndoka kumumiriria to yiri na thina naguo injo ni inyu mwina stress kungira ndakuria tiriri miaka 12 ri ona ingikorwo ni kurogwo ndi murogeri uhoro ucio no ukorwo kithinia acha difatie no agikorirwo ndumaga kirathi kiwo ri ugathi kirathi kiu kingi na ngwiraga hindi ciothe haha na ndire hindi ndaira tiga kuga he maundu utangihota gucenjia we uranjigua thaici he maundu tangihota gucenjia unungikate he maundu tangihota gucenjia ni ona thaici ugwo mura expect ndakare na ndwe ndarwite miaka 10 mihituku ndarakarite miaka 10 mihituku ndaririe miaka 10 mihituku mure ndanjokere niki seriously
Nikira tu mamujo kidoro ini. Mwake jira nina ndare kiri yedhu kuru. Nike mojo kinadhali. Asa digete kirogo. Na nikejo kiliko mwirate riri. Uhoro wako tuwarana gana agai. Ikinya kwa ikinya. Adhia ya kuitaka maudu mayu. Kahora, kahora, kahora. Tau hedia tuwa hikagali. Tule hili yetu ya nini li. Ito wale ya gyoni maudu. Hei mwuri ya sele wana dokole ya tedano kamule. Uu hikete mwe kawa kanana. Niwa mwetagiri ya mule. Todo ni halimu maudu. Mudu out grow aga. Uka matiga oho. Matina tiga, matina sedia meho, wea ukanene hako makira. Na hede ila ugiro la hede siyo dewone, odoyo ne ugiete li mwaka wabere wa kele wa tatu. Tuwe itua lea konene hako kira odo siyo. Ogaso kakorona gede ugu, okaligoe kaudo waka no waka agiaka. Iri uda nikigia dina gia, seriously. No hede yore, kuligana na miaka ya kure. Waafatiko koroge kogwa. Kuligana na hidare ure, ni waafatie. Todo na mwana hindi ya rakuruma. Akuruma gagadhi hare. Aga okira akagawa. Akagawa rege. Aga okira. Akagawa rege. Ginya hindi ya akahota kukinyukia. No mwana osu duge mwana hindi ya arahota kuthiri. Unige wajie kwera mwana. Dakura wa ukurume. Oke umeha uke hako ukurume ite. Tete isigira mwana wako ukurume damuri yaki. Todo mwana wadhi yagi kuraga. Oka mwana vweno. Oka ziwe yagi. Oka mwana vweno. Oka ziwe yagi. Ogo nigu mwana wakuraga. Na naigwada kumwira omothe. Todo mo ukete konyo mire ili ya ni ndoka kumwene ili ya terere. Hema udo, ofati kwa tigana namo. Umarekia. Omenyo doyo dika, hata kwa sejia. Odo digi hata kwa ugarura. Noto odo ya guili haa. Murato warana na gaiyo kwa u. Wega ini uramenya. Haa, neto wago wae. Yuko menyo leto ukira. Lele ni irima neto igira hae. Wea mweneo dhelire. Yuko menyo leto ukuma. Todo gaini murato wako. Thai sile, de murato wako thai sige horira adhimu. Demona nuna nie dena haha theka handu hetagwo pazuri na gari yako ne athuka akugira ginya haha tondu ni murata wakwa agikorwo ithwe turi andu ni tutwikaga ehoke kuri arata ituri iungitua ngai murata waku aka nejo musenene kone makandika na mundu utakomenya kana musenene kone akuigwo horoyo amwire ngurie yangikorwo ngai maicoma jikaraga ni mwendaga ngoro ngikara. Hii ni udo waito migurani. Tukondani. Wairi mwake wani. Hi. How are you mama? Na kupenda sana. Nithegi nito dunejoe ni wenye dete. Ndiyako liya terere. Yagi koro. Nige menye nake. Ugo wikara gale. Uwe na hikana niguga ya koro wakieda. Nigeza aku utiodu. Nigeza aku fudidhiodu. Yagi koro maisama animu fati wikara. Tare ure like 6 years ago. Hei de musio wako wadu. Kizato katika na mudhuri wako. And let me tell you something. Bere yona ndo ingine majiraga one nyumure irakwa toinaga na muthuri wakwa ndikaire tu very naive na ndingihotire guka kumwariri uguo ndirari ndiwa mwariria no hindiria twatiganire nake ndaikaraga ngenje kuyuria haiya ya ngona ni ndimaisha makwa hau ni hondaineire hau ni honda hotire kuruga mabere ya ndungiaria hau ni honda birie kuhunjia hau ni honda birie gutarana yake kuruga ni nguo ngai endaga. Eldaga atiriri abe utonye weruini ucio utwikanie weruini ucio uthio kemenye we no hede odinge hotire kuruga mahaka na guika haha jikarite thiugo ndimwire horo ucio ndinamwira no ngaini ndaga kundirikania atiriri we no jeri ni uyu wiki jeri ni uyu nikile korogo thini waku jeri we no umenye na tondu ina muthuri na ciana na ngari na nyumba na marito manene you are very much comfortable. Gukohereria maundu ma mothe uhote kwirikana we uri what else can I do by the way who am I need ndire maisha makwa ingi uri na ngadire ina kadinge tura haya tika gutigana ri enga muthuri dakuaga anga mutumia dakuaga okay kuguo ndinge tura muoyo kianjia gwiciria o kuguo no joe ruti ngi agutura maisha makwa na hau niho ndambirie kumenya ni hari kindu ngai wakwa akoragwo ekirite thini wakwa. Na hau ni hodaji liyego suti, ido ilia wanagage kila YouTube. Itaithagi ya doige, igwa kahaha, iga kutaithia. Ugaadhi kile ilioka igwa nanema, aga ugwa, tau hema adamuwa hajira. Ugwa nigwa gwa dawa kwa igwa. Digi ya ugire hedeo. Nuhu akuro otigwa gai ya reda mashama kwa makoro mahuana. Yagi koro oneguo. Eto adorele, gai wito niwe tukora watoto wanete nake. Na nidri hede ga kila juge, atiru maisha maadera ikara. Ne saitani utumite, saitani ureku, aga ukiri ya rosini. Saitani yakuhe moyo nigetha ahotere uikare agukukiria uikare maisha magwa gufangire nie saitani afangire maisha. Ngai ule ujera hurire rucine
ngai ucio unjukiririe utumaga ndeciirie gukira ngahota guthie na maguru utumaga ndona kindu ngia kuria ta mutungo wi hato ni nguria na gacai gaka ndina nyu haha ucio tu uhoheaga uhoti ni he mundu wi na indo icio ciothe na ndangihota ni njoke thondekage ati riu uguo ndiraikara ni ngoma hawo hawo agereire ku niki no no ginya umenye maundu maria mothe marakuhanikira marakuhanikira wi na ngai na ngai ndakwira ndaikaraga handu hena giko no ginya uthondeke ngoro yaku nigetha one handu ha guikara tondu hende yo tari tugitwa guthiungu tari tukana guko tukari tukana my sisters haha ri drama tuna jeri wito na tuna joni wito tuoka hende yo tuoka na haha ri tugiturikirwo ni ngari ri we ni ungimenyire ungimenyire na ki to ikoriwe murata wako nguhurire nguri haya na ndatulikirwo ni ngari koguru tugithire tuguthaihigari ungimenyire nake no ucio ukumenya mundu uria ture nake turathie nake rugendo ru niwe ukumenya haya na ngari yo ni atrika koguru niki twi nake koguo ndigwi ciria uria tungikorwo na ngai ngai tutwane nake o muturiine wako acoke arigwo kana ni ndurikeirwo ni koguru acoke arigwo kana he handu ndahingwo acoke arigwo kana iheri madaingira arigeirwo ku niku ndimutigire omutigire kunigetha ngai akorwo ndaramenya nigetha weka pati kau ka muturire waku na ndiranyihe ndigirauga ni kuri seasons ni kuri imera cia maundu giki ni kimera maundu mau mothe urahitukira ni kimera na ni gikuthira kimera kiu ri ni ukoragwo na ngai kana ni gustuka ustukaga gweta ngai na occasion ira ndiraugire muthenya ungi twitaga ngai tondu ni kwagia na undu he riu ni ndagia keithi mbere ya ngai ndoka mbere yaku ngai ndaku auma ku mbere yo hindi wathi mbere yake hinya ucio waguthi mbere yake waruta ku muoyo cio rera riu urahuhia ri uhuthire ritwa muoyo wa ngai mihumu ile kuhete uhuthire kuga ni saitani uratuma agerire ku saitani ucio in the first place saitani arokira muturire-ini waku ufatie kumenya ngai niwe mwathi na niwe uguturagia muoyo na niwe mwene muoyo waku niwe mwene muturire waku na ngikorwo niwe fifi theini wa ngoro yaku kuria kuriku gutire marakara ngoro-ini yaku gutire muku gutire maundu mau mothe magigithigata ngai theini waku ikarage ukimenyaga ma ona kugigia nduma ekuona atia mwina ngai ni arimenya uria muriumira arenda ukonia tele kuri kundu guthia gwa I mugakora nduma ni kuri kundu guthia gwa I mugakora irima ni kuri kundu guthia gwa I mugakora bumps rugendo ini no turi o haha kwa haha kuguo we ni uramenya na ni kionaga ni nditangaga na maundu ngai ni nditangaga na maundu jukiraga kiroko ngenete tahiti ndimuke ndutaki tau ndati umuthe ma kuri ruthi mu ni andu kinyanga maigira tha tigu na gura tere my sister yo mere ni ka pakari wa tere ni uraku ire we umiririe nduka kuigwa uru ngoro ngoro kuigwa uru niki ni ni na lejo keri ro sine odo sio ikatu da hota gukira oguo dina thayo asa reke tucenjie mwicirĩrie na mathĩna mau mothe nĩ mindset citũ tondũ wĩciragia maũndũ marĩa mothe ũrona negative mũtũrĩre-inĩ waku nĩ caitani ũkamũhe gĩtĩ ũkamũhurĩra wega ũkamũhe gĩtĩ kĩa ũthamaki mũtũrĩre-inĩ waku ũyũ nĩ caitani ũyũ nĩ caitani caitani ehandĩte mũtũrĩre ehandire kũ ũkaumbũra na kanua kuga caitani nĩ ehandĩte mũtũrĩre-inĩ waku wamũhe gĩtĩ aikarĩra ũcoke rĩu wanjie kũrĩra ũrĩragĩre ngai ngai ndagũthaitha ingĩrĩra araingĩrĩra kũna nĩ ũheanire gĩtĩ ndangĩingĩra ũbatiĩ gũtwaranaga nake hakwa haha nĩgetha mwagĩa na banja akamenya we hau nĩ twagĩa na banja nĩ ngũmenya ũrĩa ngwĩka mwagũthaihiga hau nĩ ngũmenya ũrĩa ngwĩka tondũ mwĩ nake Miriam Wangarĩ ũkenete ta hiti ngenete tayo so nice words for the day thank you so much anaume kijigamba uko nje ati kuruma na mami tiga marakara iru mumu na marakara mara dela goro atwe goro na na ngwa egeire aire goro na ngwa asa ti goro na goro gore ngi ikaraga ku ikaraga ku no my sisters ma jira dikoragwo goro you have made me realize myself mama yeah you have to no ginya we menye no menye benu uhoro cio ni mukuru muno na ona korwo no ndu fati gukorwo gihuthinia othoni ucio ureekwo muthe uhiki ucio ukoretwo ho miaka 12
Niki kiki gituma thenyu ni undu miaka 12. Na nimuona inywe, inywe nikio mukoragwo muhana ogu. Tondu riri ukuwaga undu miaka 15. Niki kai ona nyongie kigimaraga hai. He? Mwana ona ona mwana ule wasiarita miaka 10 ndakiri thukuru. Ando aya ona ona ndakiri ni 7. Kani 6. Eha ugo 5 6. Mwana ucio wasiarite. Hede ya maudumu maha ni kakari. Dari na mwana. Na ginya denoge. Na mwere date niye ni kedere. Oo. Oh. Ni hanyu. Mwukule ya mwereika. Mwarekia. Demwekili ya nabaya kwa haudi yuka anemi ya niye. Demwekili ya mwere waje rapo ya kado mirabi. Utiye pole ya jangata ya besa. Na kupenda mwere ya zanti. I was worried about her. Kept checking her profile to see her smile and her smile, okay. Hi, you're 12 years. Yeah, it is. Ata kiri uhoro wa ila. Ha, gida kwa li uhoro si umuno. Todo ni mungu tuma. Demo the kerena jirane ni umuno. Pole, okay, thank you so much for todo wado remati damaki huli radhimo. I thank you so much because of your concern. Ni kuona ni muli rata ega. Ni mungu da kumenyo uri hana. But the truth is I'm okay, very much okay. Na uhoro si ni mukulele umuno. Ni mukulele uti uhoro wago tuma. Ona we ni ufati nama ndakwirwo ukuheka undu gakoretwo gagigutanga makiria ma miaka ire itatu tafadhali cenjia ndakwira maundu mangi you outgrow them some problems don't go just outgrow them umonage maundu ka umathekagirire ndikana ona uthekerera maundu to ni ni thekagirira maundu muno ndandikite hindi ngi Facebook na mundu rajuria kari kindirahuthira thiko ici asa ni thekaga ni ucheka neither kaga fiu ni gona gikeno kiingi muno theini wa ngora yakwa I think that's the reason why ona de nyuba de wika ona de ngani ndo ika no kure thekete ngari ya maithoni mi ucheka sana ngona gikeno kiingi muno theini wako no kire gitumaga ngoro na kio ri ni tondu ni njoi ngoro yakwa ni theru na ni giikaro kia ngai wako na nyuri musere na kona matahi na mathahi ga wako huku usisahau e ni moke ona by the way ni ngumathondekeire karoga no ngugaga atiriri Rosio, Rosio ni woga koro. Niko gite na gisajama. Na huhokani muga na du. Thutha wa mutumia wa mwigai waje. Uthwa wa mutumia wa bere wa mwigai. Waje makonde hide gito lia kuga hau. Ule hawe kaine. Ito waka waku zeri. Asa ni waka wane dale kiri yeri utuwa tikia ishera. Yeri tiga yoweko yoine. Ano thoni doge diraga. Nini da siri unagatini rio kiade. Da tikia ogodhi ushera ga. Nigegeli ya wanya kiaburi. Tunapenda ubea sana. Weza wa Pazure Ark. Nekuwa toki rekohu uroka. Na Pazure Ark enahaha theka. Theka wakinya. Wahituka blue post. Wariga. Roiroa. Shania. Wabatelia hali ya rogogo. Oko igira na faraya mwena wa left. Wa right. Sorry, not right. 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 Wigena oko uko wanama shani. Ogoka 10 kilometers ogokinya handu hetago kihiyumwire ha hakoragwo hehathaka tondu ni hahoreru it's a home away from home by the way it's away from home ni handu hega muno hahoreru mundu angiuka huruke na family na ciana mukarugirwo kiria giothe mukwenda hindi angi ndari haha he mundu ajuria kana kwina vinywaji na ngikimera wagukunda kunde na utakundaga arugirwo gatubia Nisia kinya manana wahota kura kwa mwui giorete tene giorete 10 years ago ndio nigo giorete no ni dinazi todo du modoni wakwa umodoni wa nyakia mburi na dinazi na no horo ucio na ndakwira ati nyakia mburi koreto ho miaka 12 na ndikikoro ndiraga murenda yu nyanjie kuri ni ndirage ni ndu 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 miaka 12 kai mukoragwo muhuana ati uhoro ucio ni mukuru muno ni mukuru fi ti uhoro wako mundu ni endaga gukura you outgrow some of the things it is koro muturi ni waku maundu mangi menda ku ukatukuru ukamonaga meto nini na ndamusokeria kiuria gya kianyu muri ti kiuria kiya kinene muno ndori uha ndori uha ati niki utanathi uthoni ndigathi uthoni tondu uthoni nduma wakwa na uthoni uma wa nyakia mburi na niye ndiuma na thina no horo cio tondu nyakia mburi cio wakwa mwikari ri akoro atu mega 10 neno eri akoro ni 10 ta jeri kidona ta 13 ai karo imi 13
Nufififino leo ni uhoro wa miaka 30. Ah. Uhoro muhituku. Ni uhoro cio ni mukuru uno. Ni mukuru. Akure. Ye alikuja yako. Ningi horo ndahikite. Ni kaitaga uliwote ne andu aya. Murasiga hikite miaka igana. Ni muramenya hikite miaka 20 andu aya. Hm? Ni kaitahikite miaka mingi muno. By the way, do ire ginya gibande de muhiku do ire gibande na gibande kya guthuri waku ona atatuma wona impe ke ndimwire tuma ye mpesa wona guka zero wa mu ajani no ya ganya ta draga be mu tumu twa musene neko ne kugite na gicanja manai makania thutha wa mutumia wa mu wa mbere wa mu igai wa njoroge uria uikaine ta ni ri gaya ne wadak kunita neta Nio abeka eno direkagia arafu dikongemenya ni andu majira andu magirwo WhatsApp ini toru ni ndi no atunya mutu ni murata akwa ringi ona ka ndumbira ni ndingiuteka ni gutheka Gerifotra seseni ya musenene koku mahadhini wa YouTube ikuri na ngitiyo utuike wa subscribe share na comment kedo wa video ino na dukariganirwo ni kugura airtime ya Safaricom Airtel kana Telkom ukihudhira lipa na Mpesa how happy bill ukamimida business number 136136 with your account ikira na baya kuyadhimu amount mimida mwigana wa credit kiria ukwenda wekira pin yako uka confirm ati urako kuma kwa tubonge plus hau hau ukamukira airtime yaku na ungekoro dure kashi Mpesa ini yaku duka hure goro amu na ufuriza airtime na oho ugegi ya gathi na ogo the ukigura li tuma message ili ya Mpesa megugu sokeria watuma besa kwe na ba 456 wamukira utedhio hapo hapo na utugata oyu ni watuhu durale hiyo ona ki na ohori idhui utrumirine dhini wa TikTok na Facebook musenene ko Nie jita musana na kiwiga tu.